kaingi nĩ rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩnyitagwo nĩ mathĩna matigaine makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Kĩnyitanagĩre na Helen Muthoni na arigitani ngũrani magĩthathaũra mathĩna maya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũrigitani mũkaru o mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ. Ngatho nĩ gũkorwo wĩ hau gũtwetereire nĩ twoka nĩ tabarĩra ya ũrigitani mũkaru gũkũ kwa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ. Rĩakwa ndicenjetie no Helen Muthoni ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na gũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa wagĩrĩirwo kũrora mũndũ ũcio mũkũrũ, oka nĩ mĩrĩre ona maũndũ maingĩ hau thĩinĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhutia. Na nĩ ngatho we wagĩkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno kiumia kĩhĩtũku, tondũ hau nĩho twanjĩrĩirie na tũgĩkĩrora maũndũ ngũrani megiĩ mĩrĩre mũno, megiĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũcio mũkũrũ ũcio ũikangĩtie tũmĩaka. Na leo ona ngĩkũnyitaga ũgeni he mũndũ wanjĩrire nĩ mũngĩdifainire ũcio mũkũrũ nĩ kuma mĩaka igana. Yes. Ũkũrũ nĩ kuma mĩaka igana. Okay, ũkũrũ tuga nĩ harĩa rĩrĩ harĩa wakinya rĩu ti ngothi ĩragĩra nĩ gũthiĩ ũkaĩra kate ĩrathũka. Mũkũrũ nĩ magaĩtwo maita ta matatũ. Kũrĩ old na old something. Older. Na hau koguo rĩ old nĩ kuga atĩrĩrĩ you are over 50. Oldest. 50 to around 65. Ĩyo no kuga I'm just old. No rĩu atuĩka you are old nĩ kuga nĩ ũraikaikia mĩaka then harĩ the last age. But ũkũrũ haha tũramaanisha atĩrĩ harĩa mwĩrĩ wambĩrĩria rĩu wambĩrĩria rĩu ndũrakũra rĩngĩ wambĩrĩria kũrĩa kĩrĩa wĩigĩire. Na njĩra ĩngĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ harĩa ndege ya mbata okay rĩu ĩrathiĩ na hinya ũrĩa yambatire naguo. Okay, oĩko nĩ yarĩkia hinya wa kwambata nĩ wathira rĩ okay ndĩngĩthiĩ hangĩ na igũrũ, koguo no ĩkire atĩa? Yes, ũguo nĩguo tũrenda kuga. Gũkĩrĩ andũ magũgĩtuĩka hinya wao wathira o tene, kũrĩ angĩ hinya wao gũthiathia, kũrĩ marakũra marĩ o anini. Okay, nĩ gũkũringana na nĩ twaugĩte kũrĩ itũmi mwanya mwanya. Yes, gwĩciria nĩ twaugire okorwo tũtiaugire nĩ gwĩciria nĩ tũkuga kĩrĩa kĩngĩtũma ũkũre na ihenya kũrũga rĩrĩa ũbataire. Icio ngwĩciria no tũmacokerere twarĩtie tene thĩinĩ wa tabarĩra iria hihi tũkoretwo tũkĩrora. Yes, na nĩ ũndũ wa mũndũ mũgeni mũtarani wa mĩrĩre mĩega etagwo Leo Ndegwa, tũkoretwo nake kwa ihinda na no aragĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria maũndũ maingĩ. Nĩ twarorire ũhoro wĩgiĩ brain mũtumia ũyũ mũkũrũ. Yes. Tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maitho, matũ, magego, tũgĩcoka mũcamo, mũnungo na mũnungo. Okay. Yes. Na tũkĩcoka tũkĩrora kuma hau nĩho twambagĩria rĩu kũharũrũka. He kĩũria gĩacokerirwo mũno nĩ andũ. Niĩ ndorirwo nĩ mũnungo tene, anga ndĩ wa mĩaka 45, anga ndĩ wa mĩaka igana, ona ndiguaga mũcamo. Senses icio rĩ nĩ kũrĩ mũrimũ tiga rĩu gũtuĩka no cithiĩ ithirĩte kũringana na mĩaka rĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩtũma mũndũ atige kũigua mũnungo wa kĩndũ kana mũcamo. Okay. Ngwĩciria harĩ mũnungo mũcamo o torĩa wĩiguaga kũrĩ mathĩna marĩa moka marongoreirie tu iniũrũ kana makarongoreria tu rũrĩmĩ kana rũrĩmĩ ruo rwenyewe kana ĩtagwo atĩa tũngĩciĩta glands kana ngaĩ iria cirehaga mũcamo ũcio gũtiagaga tu infection tũrĩa tũngĩtũma ũkorwo na maũndũ ta macio. Okorwo ti ũguo kũrĩ ndawa cingĩtũma cingĩkũrongoreria mathĩna ta macio. Koguo to mwaka ĩkorwo atĩ nĩ aging okay no gũkorwo nĩ maũndũ mangĩ mathire na mbere. Kana ũkorwo okay nĩ kwambĩrĩria kũraihue gũkorwo we transfer ya we ũkĩheo hinya wa mũcamo rĩ waheirwo ge kanini ukuma harĩa mĩeri ĩrĩa ya mbere harĩa tukaga photocopy yekĩirwo hau photocopy ũngĩkorwo mũcamo waku wekirwo photocopy ĩrĩ nyitu ĩrĩ maturangire noguo gũkona akwĩte njega no rĩa fĩndu. Yes, noguo ge kanini nĩguo kũringana na kũrĩ andũ maiguaga mĩnungo sensitive to mĩnungo nginya ĩrĩ kũraihu ĩrĩ kĩ toguo na kũrĩ angĩ marĩ mĩnini. Okay. So nĩho taugaga na tũkĩrora tũkĩona okorwo nĩ kĩongo rĩ
kiria twathoma ni ati mundu uyu we utari mukuru menya no ugakura. That's a fact. Yes. No ugakura. Na kiria twaroraga ati mundu uyu uri ni arathia agikuraga. Okay, to ni uwe meciria kana brain no igakura ari ni maundu mariku fatire kwihaririria namo. Ni sawa sawa. Wirigiririe ati hinda riu no rigeka atia no rigakinya. Na niho twaugire alafu ni twaroraga na noguo tugithi tukiroraga ati mundu uyu already ari situation ini yo niki angikwo. Kuri imwe tauga no cicenjie. Okay, iria ingirita micamo ri tukauga no citume mundu uyu arehererwo agie na mirimu ingi to ndanaigwa mucamo wa kiria akuriaga. Okay, na tukiuga haha uhoro wa tungicokera hanini tukiuga uhoro wa brain tukiuga twaroraga brain ithondekagwo na ki. Tukiuga kwari level ithatu cia guthondeka brain. Brain ya mbere yokire mieri ya mbere 3 during pregnancy mieri ya mbere 3. Tukiuga okoti hauri ni uguka mwana uyu aciarwo ri kuma mweri wa mbere guciarwo nginya miaka 5. At 5 years mwana uyu size ya brain ko ya irita ya mundu mugima. Kogwe you are not doing much. Gutiri kindu kinene ungika hari kumiongerera. Okay, kuma hauri udiragi no horo wa kuhe mwana uyu mwihoko. I mean kumuhe encourage na niho tugire tondu ongiko wahetwo gataruru kanini. Okay, no encourage mundu uyu ndakakue ngoro ni kugira maita 20 ni gutinda agithoma gucokera maita 20 gweka revision. Okay, wiro maita maingi ndukakue ngoro kumuhe emotisha eo to kuri ungi nake waheirwo gitaruru kinene ko ndarafatira rimwe ni anyita. Yeah, twanyita. So tugicoka tuma hau tuniho twathire tukiona atire nigetha riu hakiri ino we ukinyite 40 urathi 45 ni hindi wa retire. Aingi ma retire ta my father etagwo Ithia Muteru na ari ungi othe ma retire arimu aria I salute you ari aingi matuthomithirie by then ma retire. Okay, marogeithika inyu magoithi mwathomithirie Helen already they are retired. Na kuga no auma ni mahumukaga. Wow. Okay, akamba kuhuruka. No ni kimoya kindu kimwe we retired most by then ni kitu tucoka tuonaga retired teacher ndio ndaiwa retired policeman ni pa matire magweta muno we wa retire haria ukoragwo ri. Okay, ni wega guthie na mbere na kuingihiria meciria maku mawe wira tondu haria o uri uramingihiria wira uri uramitua active noguo ukuruguthie wikite atia wendirite kana utaguka na ihenya. Okay, tukiuga rora irio cia brain tukiuga ni omega 3 ni riria uraria thamaki ni riria uragura omega 3 thiini wa chemist na tukicoka tukiona no muhaka riera rikinyire wega meciria. Okay, tukiuga atia ni wega urore uhoro wa iron koguo ni wega urie greens. Okay, nyeni thie ina mbere na kuria oru ni ukota handite by the way. Ongikota handite nyeni ni kuraura ari ni urahitia ni rorirwo. Yes, na nikio turamuthomithirie uri guciga cihande kwa uingi na iria cikuritio ni Jehova reke cikure ndugacitemange mucige. Okay, tuga nyeni ni undu wa iron tuga horo wa serious koguo haha tiho hakunyuira cai muingi niho wa gucokerera serious ta curu behia miere indo ta icio na tukauga ni wega kuria nyamu taini koguo uyu urakura ri indi ni riegega kuri nyama ya kawaida. Ona ni tugite haria kabere mutwarire ini. Yes, kana mahindi na ni tukuona mahindi haria magukira wega. Na haha ni haria turoigire ona makorwo ni retired teacher na ni aheanaga rugano biu no aragia philosophy no ora ciote tindagika-ini muhei kanya kau ireke atire ni kuiga brain yo ire active. Yes, no ko tio kuheo kanya ri ni igwo haria matuo advisory board ni akuhoyo kirira haria akiri kuthi kurutaga wira oko ni mundu arita na arari muthigari mojeci ni aheo kaundu ni aritaraga andu horo wa security na njire yo ri meciria mao ni magwika atia na tukiona example na andu aria metagwo professors tukiona matikurwaga na ni hinyo kiona professor utete gitaranio by the way todo brain yake rari active.
kuri nyamu twitaga dystrophy. Dystrophy ni kuga atiriri cell ĩyo kana muscle yaku ri tondu ramirutithia wira ri ikanyiha irakineneha ya gwika atia. Atrophy ni kuga ni tandu a muscle building. Ungiambiria kuoya mahiga tondu warutithia wira nyamu ĩyo gwitwo muscle ĩyo ri na nitukuona twathie ngoro-ini ri ikaneneha. Now oeko meciria maku nduramarutithia wira wega ri okay no twicirie ti matigokinyiha in size but nigukona ukunderu wa gitaruru kiria ndirenda gwiciria seriously na no kio cells actually senses nacio cirathie cigikaga atia ndirenda gwiciria nikire moigwa mundu akiuga ng'ania titeciragia tondu no urore ona mwiciriria wake hau ni kuga ndarutithagia hakiri wira kaingi cikaraga uguo kuri gwiciria kwa wisdom na kuri kwa gwiciria kwa gwiciria hau ni tukurika muno twanjia ko define kuri kuku mundu eragwo anga ndeciragia wega hau ndaneko no hau ni twanyitire hau ni twakurureire ikara ugithomaga mabuku ikara ukirораgira tabarira ngurani ta iciga kuhe umenyo iga brain active ona kwanjiriria tha ici wagia no menyo uyu handa tuindo kuu ukionaga higa kagakuraga uu bebe ya 2020 ikuraga uu yembe ria kinari ria mango na ringi ritagwo nga undui cikuraga indio ni ku keep meciria maku explore hau ni twakurureire no wakira no gwicikunyiha tugithie tuikurukitie uguo no ndirikania ni tukiuga point ni uragerera iguru na ni ndirenda tukurure ereko ya gukira kuona TV no kureherwo gwĩtia be active ni twanyita hau atwanyita wega haya undu ucio ngitwarorire ni horo wa tukiharuruka ngukwira undirikanie tutikage kwaria horo wa nerve tukirora kwicina niyo tukwambiriria nayo twambiriria kurora iria tutarorire na no tukurora riri he watwira ni uguturirikania niki mundu agirirwo gwika kana niki ureka tha ici ingituma ukore na ihenya kana niho tukwamba kuhutia tutanariganirwo ni tukuingira hau tukiroraga atiriri aging ino turauga ri na tugithia na mbere nginya organs ri aging ni tugire aging ni ri factor ta ithatu tungiuga ya mbere ri ni imaramari iria tugire cingiraga thiini wa mwiri hindi ria wina nyamu citagwo toxins kana nicio twetire imaramari kana chemical thiini wa mwiri miri ituri ni ukoraga mwiri waku ni urakura na ihenya gukira kawaida sawa iyo ni ya mbere na niho tweyuriria ati imaramari ici ciguka na njira iriku actually ukirora ibuku-ini ritu ri uhoro wa antioxidants na nicio twetire uhoro wa anakiega na anakioru aria marathukia like that no maririkana ndeto twathomire na orikiru biu na nikio ndimaririkanagia no magikore thiini wa mutambo wa Njata app ngithie hare Google Play Store we utari ura download Njata app o download no korwo ugifuata makinya mahuthu tu ukurumirira uria irakwira hakuriha ni ciringi 50 kiumia kimwe na ciringi 100 mweri mugima hwa ukorwo ukionera na ndakwirire okorwo he tabarira wethete hau thiini wa Njata app na nduri uratungana nayo nyandikira tari undi guku thiini wa studio unjire Helen twikirire tabarira ina nena ni tugukena na ni tugwika o uguo tondu tabarira ici ni nyingi ni cia miaka iri riu na nyingi ni ugucikora hau na ni iguguteithia nayo ya antioxidants ikiriro hau na ni twaririirie horo wa imaramari na ici ni imwe wauga nicio cituma mundu akure ihinda riake ritari ikinyu no karora tukauga riu imaramari ici ri cirarehwo na ki ya mbere tugire ni aria maranyua dawa ugekora ati kwambiriirie kunyua dawa tene koguo ni ukoretwo na imaramari nyingi irio takoretwo ugicihura na tugire gucihura tugire horo wa matunda na nyeni na herbs ni spices iria turaritie horo wacio ci undu wa kanwe ingitu gu summarize kiria giothe twanaririria mirire miega ugima mwega wa mwiri vitamins minerals proteins indo ciothe okorwo gwi kindu tute twatiga mai nyeni na matunda ni tondu riri by the way ngire indo icio ithatu ri
Ndramenya ithe ndiakwire nicio ciaturagia andu haria kiambiriria Genesis ginyo hindi ria Noah okire ati Maria Ngai actually Ngai ni ariganirwo by the way ni urageithirio ni andu akiria ndaririkana ndetwe andu magwitwo redeemed ya kuria Dandora magaithike ni mari na pastor mwega muno urameciria na njira ya mwanya na ni mangenirie ati maguikara kanitha kuma thaa 4 tukirikia na kuthinacara mathikiririe mirire mega acio ni meyui Ngai aromurathima muno na niho twarorire twakinya tugeciria horo wake wa kurora ucio tukuga wa nyeni mai na matunda ati Ngai ni ariganirwo ni ubataire kuria nyeni nyama na ni ndamwirite hana no ngutinda ngicoka nigetha we utahandite nyeni umenye kuri hari ota nduri kinyanire hari kiria Ngai no gakuria kiuria ati after Genesis ri kiambiriria ri atwira augite nyeni by the way na seeds kuma hau ri aririkanire nyama ni undu wa kugia floods muyuro uria wari kuo ukihumbika kiria tuhete ni haririkanite thiini wa Genesis 9 chapter 3 akauga ota uria ndamuhete tuhutire riu ona nyama no mwike atia after 1200 years na to uguo tu nigetha ndirauga ha nigetha ndakuti Bible ni undu wa shosho aria na thuri aria akuru maratuthikiriria nigetha ria turamwira muri nyeni kwa uingiri mone haria urituri to uguo tu Daniel ri kuri handu ugite erirwo augire ni reke andu akwa marie kitu nyeni yani magutu Bishop Arokemine ha twere ndigwicira ni Daniel okay nigukwira ni Daniel ko we uratuthikiriria na we na Bible ona ko nduri pastor utwire haria Daniel augire nie ngurio kitu huti nyireke idio manyeni na ni ngutu na actually jeshi ciake ciari na no na mayo kuri iria ingika o mari na ugima mwega kuri ari angi kogo tugikwira ati nyeni ni cio irio ciaku kuma hau werwo we mukuru kuma hau aritaira itikira guo na wakiona nyeni no ciratuteithia kugura imaramari iria yes na toga ciraingira ni undu wa ndawa wa keri cikaingira ni undu wa chemical iria turahurirwo thiini wa irio citu yes na nikio ngicompare andu aria ana hau mbere ri ni maraikara miaka mingi magakinyia 100 90 90 Mr. Kibaki ni marakinyia miaka iyo mundu gwitwo Moi ni marakinyia miaka iyo na rika riu riao tondu o gutire handu ndawa matiari nacio wa keri matiari na chemicals cia huragwo o riria turambiriirie kuria chemicals ici iratinirio undu ucio ngi wa gatatu ni kurakara we urakaraga uguo menya you are getting old no ngi compare by the way tarora mutumia waku ucio urakaragia makiria ni mukura kuru gukira uria fataire we mutumia rora muthuri waku ko ni murakaragia muno ni mukura kuru gukira uria fataire we ciana murocie mami wanyu ko ni murakaragia muno no guo arakura makiria na to gukura sura ni gukura indo icio ciothe turathie tukiugaga ndui ni kiriku gikambirira gukura actually utie kindu kiuruta ta kwanja ta kuthie kuri mami wanyu agakuria we ni weu anyway kamwiro rorete mundu ucio akirorore kitu kirio hanini ni twarorire horo wigie nda unyihu wa nda ni koragwo ikundere uria mundu arathia kurite na indo imwe igatuika ni hinya kwamukirika kwamukirika thiini wa mwiri nitukuhutia hau ningi ona twacokereria muthenya wa muthi nitukurikiara riu ciega icio cia mwiri cia mwiri ci thiini iga ici twaikorwo tukihutia ona ningi nitwakiwirire nitukurora horo wingi mahindi maya nimo andu aingi moya ati ndakura no nginya nyambe njigwe mugongo kana maru kana mahindi maru irungo nituge marungo bothe hau niho kuru wambagiriria koguo yo tari urakeka tokonda ti mukuru icio ni tukurora ngikorona uge wothe wigite barire no kana kiuria 0701 17 17 17 nigucokereria nacio.
Nitwakorwo twataririo ni mutarani Leo Ndegwa maundu mamwe maria mangituma ukore utakinyitie miaka yo turaririe muthenya wa umuthi tondu muthenya umuthi turathie na mbere na gutara mundu ucio uroraga mundu ucio mukuru kana no ucio wiroraga niki kimwagiriire kuringana na miaka yo yake na kuringana na uria ciega ciake cia mwiri ihana mahinda-ini macio no atwira uhoro wigi toxins ici turiaga guku uguo nitwari uhoro wa dawa angikorwo hihi we ni ukoragwo ukihuthira dawa kaingi tutigukwira ati utigane na dawa no tugukwira ria nyeni cihore ki dawa niki kiu kingi ria matunda ria nyamu iria tugire citagwo spices ni spices ni iria tugire natural spices tiria herbs muno icinge garlic dania tangawithi rosemary rosemary ni twamenyire rosemary twatigirire hindi wenge papa ni anjirite ni andikite na ni ari correct my father congratulations atuhete anjeriko atwitite rosemary ni kahuti tangawithi ikoragwo iri gibegu kugo ni muti umwe riu hau ni hona ni tandamenya ni tofauti no ti kindu kimwe ni root tuber eno ya kwenjwo tiri-ini good thank you ni agite thank you yes kugo ne ronagira kuri muthuri by the way wa gwitu mwega muno na njira ya herbs na gwiciria ona aria mamurigiceirie no mone ndarakura etagwo Wajima wa Mucori congratulations Wajima ukienda to hub twa mithemba yothe ari natuo na muthenya ngucera kundu kuu kaine nguinuka na indo nyingi kuri hindi njeriirwo indo nyingi muno riu ora kamugunda kanjire no itagwo mint nginya imwe itamenyaga ni mint thiko ici ni irahuthirwo muno ona ni ndiramimenya we ari nacio agathie ino ni kiria ni garlic ya muthemba ino ni kiria ya muthemba ungi riri ri itunda rina it's a beautiful thing na rikorwo andu no mamenye uthaka uria uri ho thiini wa kunyihia ukuru na njira ya kuhuthira the spices na tukimuhe mfano ungi wa andu aria metagwo Asians aria me Nairobi ungiuka ha thoko iri ha thutha ya gwitwo ya filtry ni ugukora Asians ni omara na kira mathia kugira kaingire ni indo cigwitwo spices ithi tugithie kugira nduma na ngwaci iria ni starch o mathia mwena uyu ungi acio ni akugira firifiri na indo icio ingia hoho na ki magateithika ati nginya ukiona cucu cia giuka ni mo strong no gacura kario sawa koguo na njira iyo riria urekirira maitu wanyu spices kana we wambiriria gukura reke citikahuthirwo tu hindi ria kuri na ageni no ni ciguteithia kuhura imaramari iria cingituma either ciukire na njira ya kurwara kana njira ya na njira ya kuthira dawa nyingi na njira ya chemicals kana na njira ya marakara dina mbere na kwaja hau imwe no twambe tu eliminate tumieherie tu na ngoro theru iyo ya kurakara theria ngoro actually thomaga kiria thoma Philippians 4:4 rejoice again I tell you rejoice Dekora tirire maitu na shosho ikarago kenete ona warakario actually ukiri miaka igana ya gutindora akarite okay nduri na meiki koguo ri ikaraga na inyu murarakarania ri warakaria mundu thie muthiire na kitunguru kia ngwaci kia ya sau brigetha hure o barabari uria ingiza marakara rindu marakara baria wa murehera and especially angikwari mundu mukuru na twi serious hau tukiuga ati matunda nyeni natural spices ni ciguguteithia kuhura imaramari iria cingirehe aging na aging tauga to ngothi ni kuma brain nicio turathi tukiroraga aging icio ciothe na tukirora andu ingenda tucokerere tondu munungo na mucamori ti muno ta uhoro wa nda hau ni twatengeririe tukirikiriria tabarira hindi wengi no nyende tuhutie hau amwira tuingirite muthenya wa mutheru kuria turarora ici ciega ni iria hena injini hau hena exhaust hena kirasi liver no tuge ni kiria ni to plugs tuheaga injini boki na hena mahindi mau ni maguru na mahindi ni maguru na shuma okay tukirora horo wa nda tugire kuma mumero ri ni twambiriria gukorwo na mufaifo ni utari ni waheire ni riua riu ni muhocoku oguo nduretiririria inyoria wako kutindika irio ri nduri ho riu koguo ri ona wathi gutindika irio ciaku ri especially cingikorwo ciri nyoroku citari na grip
citari na bano oiko hatire bano kuguru ni gwika atia ni guthiriba gwika atia guteretherera koguo irio ciaku ngiko citire na bano ri ni kuga atia ciguteretherera o hau itire na muthiere munyo itirathie wega na bano ici citu cucu ni kiria giothe kiri mahuti ni makore maumaga thiini wa nyamu cigwitwo seeds kana mbegu iria ci ngothi nyumu koguo makore maria urathie ukauga uthirwo mutu katinda ukiuga reke gacokerithie riki heheho kuri turetwo heho baridi we urendia mutu wa githii andu nitweherire ni metikire uri wa kunywa no hari kamutugo riu kangi gakuga riu ino ni heho na ino engianga niki heho ni kuga atiriri ni karukungu karia refined kaumire thiini wa we urendia mutu wa githii to ni nyu tukunyita wakora mutumia mukuru oka tiga kumira uhoro wa heho na ndui ehe gaka niko utakuigua turenda kau gathie kau gakumuharahara kena mahangarata niko kega nake nigetha kuharaharwo kuu ri kwina benefit igiri na nitwogirie uhoro wa fiber cirio mafuku-ini maria maitu ati kuharaharwo kuu nikurathie kweheretie giko na nikuo kugitagira mundu ndakagie cancer na mirimu yothe ingiuka nyamu iria tugiri uhoro wa hemorrhoids kumirwo ni kioro ni karathiga gathondekete nyeni ciaku mahuti ungikoo cucuma uraria irio citari na runyeni ni urehitiria okay na ni tugire urehitiria na njira iriku mwiri waku riu nduri na hinya wa gutindika okay irio ici waria niguo okay koguo ongikorwo hatire bano ni guthiriba cigwika atia na guthiriba ku ni kuga uritiga kahumburu onoko ni gachunji kanini ri no rore uria mundu akoragwo ati ungitiga gakumburu thiini wa kanua gaku gaikare wiki ya mbere ya keri ya gatatu tararuta niki mundu ekaga nginya ni kununga kunu ni kuga germs ni ciambiriirie gukuririra hau na kuunda tondu mara maku matinatindika irio icio na mbere kundu kuu kwina urugari kundu kuu kwina enzymes kwina bacteria actually njuru na ingi njega okay ni kuga atia ni guthukana mathina na niko cancer iria ciukaga na njira ya na fiber ni yoikaine ni gitagira cancer icio nikio ndauga tucokerere uria wanyitana na ithu muthenya wa umuthi na watwirire gwi fiber maita meri yes ya mbere ni ria riu tutiakiuga andu marie fiber riu ageciria mboco ri ithito fiber koguo githeri giakwa ri to ndina tuindo na andu akwa ni marathukuma ri cucu ri urikiriaga kana maitu urikira mabebe maingi na gatuboco tunini ni thina uri kurenda gutu niona kiria ni uratuconorithia riu ni ngithurirwo ndikiria nini CEO ndi mutongoria na ndoka haha no kuria githeri kina tuboco tunini we bebe erina tugiuga atia ungikoroga bebe ri ucihie ri ucikoroge na mai ri makore ni kwika atia maika mario mako iyo ni insoluble fiber na niyo tugire air track gi mai igucagia mai kuma nyama-ini ka kuma ni nyitaga mai igatuma kioro giaku gitikome now ungikorwo kioro giaku gikihuthuri okay uthia kuria indo iria ciina fiber soluble ta marigu niguo ciumie nigetha ciumie sawa na icio fiber soluble ni kuga atia ungikoroga mboco no ituike curu ikumituka yes nethire biu ndo gutire kikore giatigwo haha iguru nikuga nigithiraga iyo ni soluble fiber yes na niyo ikumithia kioro makiria koguo ugithie gukura ti kuga ati thina riu ni aria matari magego koguo aria matari magego ri itikira kuria mutu uria wi muthie na togo utari murute utari mukonyoranie sawa na nyamu icio cigwitwa njahinaki ni ciguguteithia uyu wina magego ri ungikoni urathimitwo na magego nginya hau ri thina mbena kuria gatheri gatigokoke na thina hariwe ni ukunjirite nguririkanie twari uhoro wa nerves yes ati wanda ni twa ukimaririkania na ni tui ni mandika handu riu na haria twariganirwo ni kumera manywe mai tondu nona nyamu ici twauga makore na mahuti maya maragucia mai makugucia kuma ku oya nduri namo okay koguo ri nyua mai na tukira cucu ndukarore ubuthe tubana cucu witu etagwo nyina ruoro
na nĩ araririkanio nĩ anti wetagwo Helen Nduta muno anyue mai, na arĩa angĩ mena matata mararirikania cũcũ wao manyue mai. No rĩu kuma na kĩrĩa kĩũria kĩbwetu niĩ ndanyua mai rĩ nĩ ndĩrathiĩ kahinda kanini. Ndamwĩra hau nĩho noti rĩ tondũ twakinya kwaria ũhoro wa higo ũmũthĩ rĩ nĩ tũkuona atĩrĩrĩ o ũrĩa ũrathiĩ kahinda kau kena mathugumo maku mahana mai rĩ nĩ kũhũthĩria ũrahũthĩria higo ciaku wĩra. Na nĩ higo iria irutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ. Koguo nĩ gũcihũthĩria wacihũthĩria wĩra. Koguo ndũkamake wanyua mai tũtirenda mathiĩ magaikare nda kana magaikare mwĩrĩ, tũrenda meke atĩa maume nĩgetha nginya thithino yaku tũngire ndĩgatuĩke ya gũkũrara atĩ wĩthũage njokete gwĩthũa ngothi ndũramenya nĩ thithino na nĩ ĩrĩa ĩkũrire. Koguo wamĩtarũra noguo ĩgũikara ĩtagwĩka atĩa ĩtakũhona na ihenya. Koguo rĩ mai nĩ ma bata nĩ ũndũ wa kĩga kĩu tweta kĩa higo. Na higo tũkiuga haha akũrũ aitũ, higo ririkana ũngĩmĩrwara nĩ ũrĩrĩagwo 7,000 maita maya. Koguo nĩ 14 o wiki o kiumia. Nona nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ. O iria na no ahũthĩre mai tu. Mai maya to mũhaka makome ma ndacani kana makome ma gacuba kana makome ma ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa distilizer. Okay, no unyue mai o mothe camũkĩrio mai maigwo hau kĩbũyũ-inĩ ndũtinde ũkĩnyua. Kũ nĩ gũtheria kũiganu okorwo kĩrĩ na nganja na marĩa ũrakĩnyua. No ũngĩkorwo wĩna ũhoti rĩ ti ũru gũgĩka atĩa nyua marĩa ũkũhota. Harĩa tũrakururĩra nĩ nyua mai. Mai ririkana nĩ nginya ũrĩa nĩeragwo ahũre mahiga nĩgetha moneke. Nĩ ma bata. So tukĩhera harĩ ũhoro wa nda na tũnyita ũhoro ũcio na tukĩra andũ arĩa bado makĩire cia cũcũ wao kũraihu kĩoro nĩ marorwo kuhoreriria ithiĩ kĩoro gĩa cũcũ wanyu ũrore kana nĩ kĩrĩ na handũ angĩnyitĩrĩra. Okorwo gĩtirĩ rĩ mũthondekere handũ ndagakorwo arĩũmagĩrwo nĩ gũkorwo nĩ aretigĩra na nĩkĩo magaga kũrĩa. Okay, tondũ nĩ aretigĩra gũthiĩ kĩoro tondũ ndarenda kũririkana ũrĩa experience ya gũthiĩ nĩ kũgeria nĩ aikarire thĩ aremwo nĩ gũkĩra kana nĩ athire aremwo nginya nĩ gũikara thĩ. Koguo rĩ nĩ tũrore akũrũ aitũ na njĩra ĩyo. So tukĩrora nerves tũugire nĩ ũhoro wa thitima. Nĩ gathitima. Koguo mai maya tũrera cũcũ anyue rĩ we no akinye handũ mahuti maya .com citarenda materere mahatha makĩ marakũrio nĩ Ngai ũguo rĩ nĩ amatue acamũkie ameshamukie na ririkana rĩu tigũcamũkia ũrĩa tũracamũkagia hĩndĩ ya preservation. Rĩu haha nĩ ekiranĩrie cierĩ mai mahehu citherũkanie ta ũrĩa thubu ĩkagwo tũmaririkanie. Okay, rĩrĩa ũrabatara kĩndũ kuma kĩndũ-inĩ kĩu ũratherũkia citherũkanĩrie ĩkĩra mai mahehu na kĩndũ kĩu citherũkanĩrie. Rĩrĩa ũtarabatara kĩndũ ta nutrients kumana na kĩu ũratherũkia ta mũcere nĩkĩo tũtherũkagia mai mbere gwekĩra mũcere thutha ngoragwo kĩrathi ũrĩho. Koguo haha cũcũ areka atĩa araikia ta mahĩndĩ nĩrĩa agacikia citherũkanĩre nĩgetha nutrients ciu na kĩrĩa tũrĩ na bata nakĩo thĩinĩ wa nyeni ici rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo B vitamins. Koguo ũngĩkorwo we ũrĩ maitũ na ũkinyĩtie ũkũrũ ũcio waku wa 75 kwambata na igũrũ rĩ ũngĩremwo nĩ gũcicamũkia rĩ ũbataire kũgũrĩrwo ndawa cia B vitamin. Okay, nĩgetha maitũ kana cũcũ ndũgaikarage ũkĩiguaga gunyĩrĩrĩ gwĩthithimũkwo kũrĩ tũnyamũ tũrathiĩ tũratamba kũrĩ kĩrĩa ũguo ona nĩ ndĩrathecwo ona nĩ ndĩraigua ũrugarĩ mũkĩru kũrĩa magũrũ-inĩ maũndũ ta macio ũguo nĩgetha kũganda. Okay, nĩ ndĩraigua kũganda rĩu ona ndĩraigua kĩndũ ndahutio ũgakora cũcũ wanyu nĩ aroya thaburia ona ĩrĩ hiũ na ndaramenya nĩ mekaga ũguo. Yes, okay, amwe nĩ gũkĩmenyera no nĩ kuga nerve ending yake rĩ nĩ thiru bano nĩ thiru no wĩnjini bado nĩ ĩrathiĩ gĩkaga ũguo. Koguo cũcũ no amwe nyeni ciake nĩ agwĩka atĩa nĩ agũcamũkia mai macio acamũkia na nyeni icio no ũcihũthĩre kũruga mũkimo waku. Okay, fiber ĩrĩa ho koguo fiber ĩrĩa tũkugaga no ĩmũteithie. No acikarange okorwo citinakua mũno nĩkĩ gĩtatondoraga kĩngĩtherũkio. Nĩ ta kĩrĩa thabai-inĩ ndĩtongondoraga ũguo mũno
thoroko na ningĩ no amenya ndũracicamukia ihinda inene atĩ ta mahĩndĩ ici cirabatara o hanini o wone thubu koguo maĩ maya ũrathiĩ namo ũrĩ hakuhĩ kũritaya we ũrĩ wĩra-inĩ tiga gũkua maĩ plain kua maĩ mena tunyeni nigetha nerves ciaku cikare cirio sawa koguo ĩyo nĩ njĩra ya kũigua gũtheca ya kũigua kũganda ya kũigua urugari excess au he mundu ungiuria atiriri tungi mu blendera nyeni icio akenywa ciega thubu ni sawa bado no ciguteithia tondu kira turenda kira kiratuma tuge tucinywe cie thubu ri whichever juicing kana breading kana kiri ni kuga tutirenda B vitamin yo ne emwe yure okay hau ni twanyita ha nerves tuingire mahuri kana kwenda turutie ngoro ni ki iguru neke twambirie mahuri ni undu wa kiri tumete njira eno ya kiria ya makanua tutiarikia ni tuguthie na hau mbere tuke mahuri ni kuri maybe mundu wa tuire aikite atia akoretwo na thina ka atuire anyuite thigara kwa ihinda iraihu ukinywa thigara kwa ihinda iraihu na ungikorwo ni unyuaga baki kana kirio giothe kingeni na thigara ndirikana ni ndamwirite vitamin C yawe koragwo iri nako na andu acio kaingi ni marwaraga tuhoma mundu ageciragia hihi ri ni homa iria ni kiria ni uria areka atia arathia ki ni rukungu ruria aragucia na thigara ni makara maria mari apana homa ni yukaga vitamin C level yaku ikoragwo iri nako na thi na no wikore ukirwara gums muno andu a thigara koguo ni wega kuria macungwa kwa uingi ongikorwo ni uriaga ni nyuaga thigara kana baki sawa maria macungwa ona ndagika ineno riu tiga haria riu ni ukurire na hau kwanja aingi makao riu me chain smokers mundu ucetie thigara miaka yake nyamwiri ukahanu kamenyera koguo ni wega kuria nigetha ndakana tabio aherio thi ni undu wa homa imagine ugite pneumonia igakwambatia just because of immunity koguo ni wega kurora horo wa vitamin E no ririkane no sorry no yo na ni wera mahali lemons kana ndimu na mashugwa okay thadara koguo kuhuhia gwaku ri ririkana undu ucio ungi wa kuhuhia ni horo wa nyamu iria tugire iron iyo ni tumiugite ati ungikorwo tari na iron ya kuigana ni iragira riera riri urahuhia okay irithiururukie koguo tari na ria kuigana ni tugire nirio mundu oragwo ni breath ni ukuigua kihomerera kana ukaigua toraga riera koguo hari mihuhirie tukiuga kindu kiu kingi ni kurora dilation kana mahuri mahana tunyamu tu nitugiwa ni ta sponge nigetha sponge ile yaku ndikagie na maundu mamihingite ri ikare rio sponge ndu ingigiria riera na ricunge wega ri ni wega kuriaga itunguru cia mithemba yothe tondu itunguru na especially mundu korwo na asthma tondu itunguru citagwo bronchodilators ni kuga ni cirathie kuhingura sponge area ya mahuri ikahingura wega metagwo bronchodilators ni wega kuria nyamu iria tugire ci kara yellow cia vitamin A nigetha mifaifu ucio ikare uri mugunyu na ikare uri mwagiriru gwiciria mahuri na njireo ni wega kweherera rukungu ruingi okay ni wega kweherera dogo ni gwiko cungite gwiciria ndogo iguka hari imaramari-ini muno but ni wega kweherera ungikona uhote kwa kunywa thigara ni wega we utanyuite to ni cigaguthumbura haria ukuru-ini na no akigwa we ukigucagia ungikiria ene citrus citric fruits icio cia macungwa ndimu gagati macungwa ndimu thadara icio ingĩ ciothe mwamenya nĩ irĩkũ nĩ tũkwĩrĩtwo nĩ Danieli 1:12 ũcio nĩ ithe wakũ ikuma na Ikuru Langa thengiũ mũno ithe wakũ harĩ ũngĩ ũgũtwĩrĩte Danieli 3 Elikana 4 Elikana from Nakuru
Hario ngĩũratura, can you please repeat how to preserve greens? Ĩno nĩ tabarĩra ĩmwe tũgũgũikĩria harĩa thĩinĩ wa Njata app nĩguo ũmĩrorere ũtarĩ na ihenya, bata no ũkorwo wĩna internet thimũ-inĩ yaku na ũgakorwo ũsubscribe-ĩte. Mwarimu wa Cira aroiga geithikai sana Danieli 1:12 nginya 15. Hau niho Danieli akiuga arekwo arĩe vegetables. Yes. Otherwise no tũrathoma. Okay. Mwarimu wa Cira rĩu arorete kũingĩra hau tũramwĩra nĩ aritaĩte kana rĩa mwarimu. Bado he's a very nĩ mwarimu working. Mwarimu wa Cira ambĩrĩria gũkua gacuba gakĩrĩa ka mahuti ka rĩu no athĩrwo cirutaga wĩra. Yeni na no kona ka bread. Harĩ ũngĩroiga, thank you for the good program. Is pilipili a spice? Yes. Pilipili spices nĩ indo iria ũrĩaga na ndũngĩtua nĩ vitamin kana nĩ vegetable. Kĩndũ taramenya nĩ kĩmwe. Actually kaũndũ raithi nĩ indo iria andũ agwaku marugaga rĩrĩa kũrĩ ageni. Kũrĩ tũindo wĩtagio rĩrĩa kũrĩ ageni. Hoho na dania na garlic na rosemary. Citigagĩrĩrwo. Rĩu icio ciothe tũcirie ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ tũrarĩa na tũrarĩa nĩgetha tũhũre imaramari na arĩa marĩ nginya thaa ici nĩ wega. Na tũmenyerere rĩu matukũ macio maitũ. Ici nĩ nyingĩ na nĩ igũtũte wona ndanjia gũcithoma, no nĩ ngatho mũno nĩ inyuĩ mwatũthomera vasi yarĩ ĩrĩkũ ĩyo o nĩ ĩrĩkũ ti yarĩ, harĩa akiugire reke ithuĩ tũrĩe tũnyeni tũrĩe mahuti. Koguo cũcũ na guka rĩ tũtiramũhinyĩrĩria na ũru. Maũndũ maya ti ithuĩ tũrauga, no Jehova nĩonete me magĩrĩru kũringana na andũ ake, ithe tiguo. Ũngĩkorwo Danieli nĩ akĩagĩrire rĩ na ĩkorwo nĩma no ũthome ũigue ũrĩa augĩte hau, na nĩ kĩndũ gĩa bata na results kũringithania na arĩa marĩire tũnoru. We ũinũkagĩria nĩ njikagĩrĩra andũ mũno arĩa mainũkaga, but it is true. We ũtuaga atĩ rĩrĩa wainũkĩra na cũcũ wanyu kana mami wanyu ũcio mũkũrũ ĩna indo kuĩte cia kĩrĩa cia kũgucia trolley, ndũkorwo ũkĩmũteithia na njĩra ĩyo nene, na arĩkorwo nĩ make sure atĩ gwake gũtikaga kanyeni. Akĩthiũrũrũka ũguo no atuire rũnyeni, agĩthiũrũrũka ũguo no agwĩrĩirwo nĩ itunda. That's what you'll have. Aya, ono ũyũ nĩ tũmũtambũre. Peter Mũmĩrũ from Kongowea Mombasa. Nake nĩ agũtũhete anja njega. Danieli 1:12. Ĩno ngũtigĩrĩra nĩ ndathoma. Yes. Thia kũrĩkĩrĩria homework. Rĩrĩa tũma haha na no nginya tũkorwo tũgĩtigĩrĩra nĩma ũhoro ũcio nĩ manyita. Nĩ twarora mahũri na nĩ twamenya tũkũmahũra, tũkũmarora na njĩra ĩrĩkũ. Angĩkorwo hihi manakorwo marĩ contaminated nĩ kĩndũ tweta ndogo, thigara, rũkũngũ rũu rũingĩ. Kũrĩ andũ marutaga wĩra makambuni-inĩ makoragwo rĩngĩ nĩ gũthĩa mahiga. Rĩu mũndũ agĩkinya matukũ make mũkũrũ-inĩ rĩ gũkũ rĩ agakorwo mahũri matarĩ na kĩrĩa. Na tũgĩthiĩ ona level ĩyo ĩngĩ tũkũnyitithania ũndũ ũyũ wa exercise na njĩra ya mahũri na ngoro tũcigũteithia indo icio cierĩ. And actually we ũreka exercise ti atĩ exercise nĩ gũgũteithia ũndũ ũngĩ mũnene tiga ũkũiga harĩa ugaga ũhoro wa exercise nĩ part ya health rĩ mostly ĩroraga respiratory. Nĩ kuga respiratory nĩ koragwo ĩnyitanĩte na mahũri handũ tondũ nĩmo maragĩtũma ngoro ĩthiĩ. Okay, nĩ part ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ respiratory na circulatory. Nĩ kuga atĩrĩrĩ thakame ĩgĩthiũrũka ithe ndĩragĩthiĩ kũgera nĩ ĩrabatara rĩera ĩngĩthiĩ ĩkore rĩera rĩtinakinya ndĩngĩ circulate. Okay, ona ya circulate rĩ yathiĩ ĩrana karĩera kanini. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrateng'era nĩ ũra strengthen nginya breathing system yaku na ũkame strengthen na ũgatuĩka atĩrĩrĩ nginya kũhũma kũrahũma rĩ. Okay, hĩndĩ ĩrĩa ũgakũrĩrĩra mahũri maku matigakona mathĩna maingĩ. Koguo icio cierĩ nĩ irakuana. Koguo tũgĩthiĩ kũrora ngoro rĩ kĩndũ kĩa mbere ngoro ũngĩmĩteithia nakĩo kĩnene nĩ gũtũma ikorwo na mayũ. Okay, ikorwo na mamacu mega ma kũhũraga ngoro ona ũrĩ mũkũrũ. Nĩ ta harĩa tugire ũhoro wa meciria nĩguo maikare me active, ikaro ũkĩrutithagia meciria mau wĩra kaũndũ kana nĩ gũthoma kana nĩ kwarĩria andũ ũmenyo ũcio wĩnaguo magaĩre nĩ ũrahũthĩra hakiri ciaku. Rĩu ngoro nayo rĩ ndĩgaikare ĩhorereire atĩ ndĩhũraga ũguo ndĩathire gũthimwo kĩrĩa pass rate ndĩrĩa gwakwa karĩ kĩrĩa karĩ 50-inĩ no ndarora rĩ ndĩreciria okay ndĩrakora pass rate tiakore ndoria ndagĩtarĩ icio nĩcio ciũria tũragia innocent rĩ
Ngai ndurarite ndio ndagĩtarĩ witagwo Dr. Mathenge Beatrice aranjĩra uko sawa ndiragĩkena koguo nĩkuga atĩrĩrĩ na tũtarĩrio haha passionate nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũmĩkorwo ĩrĩthĩ nĩtwathimĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na timu ya Chemlabs na ndĩrarika yakwa yarĩ igũrũ hanini akononga kwaria mũno passionate nĩ yambataga ũngĩkorwo one nĩ nyuaga macani nyamũ stimulants macani kahũa kwa ũingĩ na tũkiuga nĩkĩo gĩtũmaga nginya wone nĩ ũrahana gũcamũka tondũ nĩko stimulate mwĩrĩ koguo ngoro nĩ ĩrendwo ĩhũrahũre mũcanjamũkĩre ũrĩho koguo ũngĩkorwo excited mũno still kapasi no kambambate hanini ũngĩkorwo ũrĩ na problem within the system mwĩrĩ-inĩ waku passionate no yambambate ũngĩkorwo mũthiũrũrũko wa thakame gũthiũrũrũkia thakame ũrĩ na kaũndũ still nĩ kũgeria gwĩka atĩa kuhura na hinya nĩ kũgeria kũhũra na hinya okay tutatu ũguo okay kũnyiha rĩ one nĩ kuga atĩrĩrĩ ngoro yaku ndĩrĩ na strain ĩrahũra akĩrĩ mũhoreru ndĩrĩ na strain no nĩ gũkĩrĩ limits anyway ndĩgagĩthiĩ na thĩ makĩria nĩ kuga no ĩkorwo ĩtagũthiũrũrũkia thakame all over wega kuguo kũrĩ kũhorera kũrĩa nomo na kũrĩ arĩ gũthũkanu exercise toga ĩrateithia na njĩra ĩrĩkũ ĩno nĩ pump ya maĩ okay yamenyerire kũhũraga maĩ restrained na ĩkĩmenyera nĩ karori kamenyerire gũkuaga irĩma-inĩ cia kũrĩa Mũrang'a na kwambatia mboga na kangĩ gaikaririo taũni na makondo has kũrĩa kũgĩgĩra kĩrĩa Mũrang'a na by the way hau hagwĩtwo ũhoro wa makondo nĩ wega nĩ ũndũ arĩa marathiĩ na mbere kũhanda ũru na mũtino nĩ ũkendia makondo macio mothe wageria kũrĩa tũkahĩtania mũno na inyuĩ reke ũhande no ũkaririkana kũigaga mau ti makagethwo mothe magathiĩ ũkaga antioxidant ũgire makondo nĩ mabata mũno harĩa nyeni iraingĩra rĩ ikondo narĩo rĩrĩo hau no itunda bado okay so tũkugaga atĩrĩrĩ pump ĩno ngari ĩno ĩtũire Nairobi ĩkuaga tũindo we tũhũthũ okay ndĩranogithio kũrĩ kĩngĩ kĩamenyerire kwambatagio na kũhũmĩrĩrio kũrĩa irĩma-inĩ ĩkorwo kĩrĩ o sawa koguo rĩ nĩ kuga atĩa nĩ gũikara engine yayo nĩ yamenyerire mawĩra ta macio ĩno nĩ hĩndĩ yambĩrĩria rĩu nĩ ĩkũrire nĩ kuga ndĩngĩruta mawĩra marĩa ĩrĩa ĩngĩkũrutaga so tũrenda kuga atĩa ĩka exercise na cia mũtumia mũkũrũ rĩ ticio cia mũndũ mwĩthĩ koguo wĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ tiga gũkoma ũguo tiga gũikara ũguo fanya mazoezi no thikũ igĩrĩ by the way mwĩhoko ũmũnogaga tondũ ndũramenyerete rĩ ũkambĩrĩria mahĩtia nĩ gũtiga atĩ tondũ nĩ thire gym ũmũthĩ kana nĩ njĩkire tizi cigana ũna rĩ ndaigua aca ciĩga nĩ ciarega rũciũ ndigathiĩ tũrakĩenda ĩtuĩke ya policy rĩu tiga kũhanda nyeni na tiga kũnyua maĩ na tiga kũrĩa matunda the next thing tũgũkorwo tũgĩkampĩinĩra nĩ gwĩka mazoezi cũcũ ũyũ na maitũ ũyũ nĩ erĩkwo athiĩ kũrĩ cũcũ ũcio ũngĩ tiga gũikara o hau nĩ aringĩrĩre aya ũmũthĩ nyuma na kĩbati cũcũ ũcio ũngĩ wa mami akoragwo harĩa kĩrĩa Nyamarĩ handũ hetagwo wa Kaigi twacemania nake rĩ ndakĩmwĩra cũcũ ndũreke ngũcokie harĩa ũrathiĩ ndĩmũkorire bara athiĩte anjĩra niĩ rĩ reke thiĩ njĩke ma exercise ndakena mũno reke nĩ marekwo meke atĩa matembeye sawa nĩ arekwo egĩrĩre rĩmwe na rĩmwe cũcũ rĩrĩa wakorwo ũtarĩ na cumbĩ wĩgĩrĩre harĩa wĩkaga ũrĩa sawa reke matembeye nĩ kũmateithia ngoro ĩkorwo ĩrĩ strong na nĩ gũkorwo gĩtũtarĩria nĩ atĩ ũngĩ tũngĩteithia ngoro ĩyo wona twacokereria tondũ mathaa no mathiĩte no nĩ ngatho nĩ inyuothe mũratwarĩria nĩ ndĩrakenio nĩ SMS cianyu harĩ mũndũ ũratwĩra haha ũguo atũcokia thutha oro hanini akũragia ũhoro wĩgiĩ thundo ũthiũ ona mũndũ aumĩte age ĩyo ya adolescent icio nĩ he handũ tũrĩ twarĩrĩria adolescent omerire nĩ njui hũre icio tũtiarĩrĩirie but anyway mũtikamake nĩ njui no kũrĩkorwo na kamweke maybe
aya hari ungi nake oroiga indo iria cirehaga acid nacio makuria ki niguo itige kumathukira ni nyingi muno twi hamwe muno Jenkins Mwangi wakwa Ben asante sana na ndugaginoge gugituma kiuria kiria kihi kingikorwo kiraringana na maya turaririria ni tugukorwo tukicokia wona twacokereria 0701 17 17 17 tuga na wagirirwo gukorwo ugika exercise kana we mukuru kana we mwithi kana ne hende uraingira riu ona miaka yo ya gwitwo we mwithi no uma adolescent iga mwiro waku we active tene tuonaga hihi aria turereirwo gicagi ta kuruta wira rimwe tari ihera ni ukuire thumu ni utindikire hurubaro anga ni muthemeire thara ukwaje ukirima ura exercise every muscle mwiro waku wothe no teithitio kuraihu gukorwo ngoro yaku haria mwisho-ini no igakorwo iri na kaundu kega rigako iri hoceku kuma kiambiriria-ini na maundu macio tutiagirirwo gutiga ati to riu ni wakionire wira ingi tindaga wabici wikarite the hau ni uguthukania wira uria wari mwega no uyu urathi uthukitie nginya miaka yaku ya thutha-ini na uria nake uria uri wabici warutithitio wira tene ni mwegega kuruga uria utari waruta wira tene na ari wabici riu ucio ni mwihire koguo rimwe na rimwe we uri mutongoria wa wabici o hari uri ni wega ukahingaga kiria switch kana andu a IT by the way nio mahuthagira nio maroraga horo wa kiria kana wa thitima andu a thitima wa lift maga switch for health nation kana ngari cikerwo ritari citirathi getha andu meke uria meke exercise no ni cia bata kiugo uguo na kiria ni cia bata atiririkana mikiha yaku ri ori urathi gikuraga ri nirorika mikiha ya mifaifu ya nda tugire ni raku na yo ya mikiha ya thakame no iteithagiriria ngoro na ri kugucagucia thakame igithie ori urakura noguo itwikaga stiff kaneka ikomagara kumagara kuu ri gutumaga ngoro irutanirie na hinya mukiru na kwirutaniria kuru ungiko ngoro ndia menyerete kwirutaniria ni hindi maso yayo irakura ri hindi ati we mukuru ni hindi maso ngoro irerutaniria kuhura na ndirahota ri nikigwika ni kuneneha ikuneneha instead tiguthondeka maso no ni kuneneha ekatia yaneneha ri ne tondu iraneneha tondu ndukuhota guthondeka maso ta mundu uria uma mwithiri igatuika heart failure ni rira ngoro yekate yaneneha na ti ndingirehwo ni cholesterol heart attack nayo niyo irehagwo ni cholesterol heart failure nayo no yuke ni undu wa maguta maria wiyumbeire mwiri makakabana nja wa mikiha koguo ri mikiha yaku direka ati ndirateithia ngoro kuhura nitwanyita hau uguo ni turathi tutwaranite njira iyo ingi ya ngoro kugitira ngoro ni kurora maguta maria maria tugire cholesterol na cholesterol no tugire ni maguta maria manyitanaga cholesterol ni koragwo hari maguta maria manyitanaga tunyite cholesterol ni koragwo hari maguta maria manyitanaga riria waruga thufu tukiuga reke ohole urute maguta mariku macio riria waruga iria tiga kuria kinya kirimo riria wathie kuria matumbi ri tiga kuria maingi we uri mundu mukuru ri actually thio nyihitie matumbi waku maguta macio mari nyamu-ini thio meheretie no ngiko tari thufu to ni tukuikirira ri ndo wa mahindi ri tukauga atia ungiko ni uri nyua thufu ri na tuguta tumwe ni turi tigara kuria ri tukauga ni wega kuria maguta maria me mimera-ini maria tugire ni avocado ni njugu karanga ni makandamia ni bebe cie nyumu kana cururia utari mukonyore ni ciguguteithia ni makuhura maya moru iyo na njira iyo tukarora cholesterol na tukarora na cholesterol no igututeithia kuhurana na pressure ni twaririe horo wa pressure tukiaria horo wa cumbi riria tugaga horo wa mucamo ati cucu no ekore akinyua cumbi muingi no irio arongerera cumbi na nilikwenda kwa ndara-ini haha uguo haria tugire ugure kata kanyamu ga gwitwo cumbi uria wiragwo wa andu a pressure niguo itagwo thingi sea salt kana brand oria irigitwo ririkana ungikorwo tugiingira thiini wa higo ciaku ungikorwo ciina thina ni tugucirora na undirikanie hau twa ndara-ini ungikorwo ciina thina ri tigana eheria cumbi
uri wothe no ti atwecirie kana ni C kana ni uyugie ndu wa icio citu nyamu itagwo potassium nayo ti njega na higo so hari ngoro itu ri ni twauga exercise ni ciguguteithia na exercise ya mundu uyu mukuru ri ni tukuona aremwo ni guthiururuka ri ungikora ni bedroom ka ndaikaraga aikaraga othiri ndatinde akirugamaga agikaraga thi ndanyite giti metha ahiurie kuguru acoke guku kungia hiurie cucu ndueguo ku iguru ngeithia tuguithie maita 10 no exercise takono tathuka mutu aca andu ndikio turariria andu othe nigetha we wathi wakora cucu ndukamu discourage haya kai cucu guthire ati aca we jina mbere na ma exercise koreta susu wario arokira agikaraga gokira agaikara andu mangirigo ni arategetaranio ni aca agirite pio ni gwithondeka riu cucu tekoguo ni ngakugitira hari aria magoka kwirera kiria fata ni ngoro yo ikare ri strong sawa sawa na tugo ambiririe tene sawa sawa ambiririe hari agatene nitwarekia muthiruruko wa kuiga kumigitira kimirire ni kunyihia maguta maya moru ma cholesterol yes actually uko wikite maundu ma bata hau gutiri andana maundu mangi metagwo heart friendly heart friendly food ni kugatiriri iri na maguta mega maria mangihura maria moru na ni nyiheirio maguta maya mathukangu okay yeah ndiwe kana riu ni higo higo no tuthie higo ni undu wa hau ndanyitithania no ni tukwaria horo wa pancreas higo nayo ririkana atiriri o uria watuire uigite mathugumo maku me marangi mumatu o uria utanyuire mai o uria wari na giko kiingi na njira ya dawa na njira ya proteins noguo higo ciaku ciatwikire ciarituhirwo ni wira tene sawa ko nigetha ndugacirituhirie ri niho twaugire tiga kuria nyama na mutahuhiko tonu waciona na waciria ri ungiko waciria na muoroto mwega ri nyua mai maingi oikarie mathugumo maku me marangi wa clear mari ma white no ngiko ni dawa ciratuma mathugumo macio matuike ni ma yellow ri thi na mbere na kunyua mai sawa sawa tondu dawa wanyua ri ni kuri dawa imwe cirutaga giko kiao kigateo na njira ya mathugumo nikuo turenda eheria kieheria ona gwicio nginyua hau ndagika guthie kahinda kanini bahana gababa na tugire mangihana gababa gaka ka dawa ici wonaga haha thutha witu hau hena gathe nyua mai yes ne kuga urahata nyumba yaku urahata ukiga mahuti hau murango-ini thio meherie na njira ya mai tu niguo sawa sawa na njira ni ukuko huthiirie wira higo yaku okay na iria tuga ni ikoragwo irutite wira miaka mingi kugo icio ni irabatara mai mau maingi yes ni cirabatara kuga ciritherete ni kuga atiriri ni gatambaya okay dirikana gatambaya gaka rimwe ni kareheirwo munju matoro ugithinga koguo turahuthira mai temaka unyuite actually ungikona gatambaya na gako ni gitoro ni giukire hau ri ungitiriria mai gitoro kiuthi gitigi nema ni giguthie githirite kana sponge rora sponge eko sponge yaku ri na ndoro fiu ungimeitiriria tore uitiriria mai ri finally mariuma me matheru na njira yo higo cikagira na tuga wewe na thina wa higo kuri maundu meri ubataire kurora na urore wega kuria protein nyingi oko nduri on dialysis oko ndwambiriirio dialysis tiga kuria nyamanyi oko we mukuwe mundu mukuru na ndurenda gukagia mathina ma higo thie choka hari Danieli ona no uge nduracienda keturie mahuti reke turie mahuti wewe na cucu mukuru thiini wa kwanyu itikira kumutwarira nyama nini mahindi maingi na nyama iria nini tugire ungimutwara iraini thamaki ni ciramuteithia gukira steak iria ungimutwarira okay ni sawa sawa ni ngugutwara ihenya tondu he kiuria ngwenda tucokie haha na mathaa ni matutengeretie yes ugaturore rwariungu kana tuthie mwena wa mahindi riu rwariungu to mahindi ni tujwe ni twaririirie rwariungu naruo rukikuririra ri ni haria taugirie ati uri gukinya 65 tafadhali rwariungu rwaku ri gukura rurakura koguo rutigukona hinya wa guthia kana wa kuruta insulin kana gatawa ga kuthia ga kweheria cukari thiini wa thakame koguo urakihe mwiri waku cukari muingi niki tiga kuria ngima nyingi mucere nduma ngwaci ona cingitwo ni healthy they are always starch na ciathiwe cituikaga cukari na rwariungu ruria ni rwambiriirie gukura koguo niki urikoraga mundu mukuru ri ambiria kwirwo cukari so wakura
eheherera ngima mucere nduma ngwaci cinyihie as much as you can ithiti haria twakiuga uhane Danieli okay ongerere unyeni muingi anyihie starches tikuga cieherie biu no ndagatuike riria arari uria aracabagirwo irio ciake ngima ari mwithiri ari the wa 60 no gwara acha koguo wakiria ejire tuga ya 50 kwambata na iguru kana tuge ona 50 to 60 ri nyihia ngima yaku rekecariria indo iria ingi cingikuhonia okay mahindi tuigite andu matherukie thufu macio actually the best way reke atumia aya manywe thufu ni manywe fiu ta mai reke ukorwo rikuo kaikwa kwa wiki na ni wakorwo wagweta thufu ni ukoragwo na maguta macio turamena ni undu wa ngoro kuguo tugire eterera thufu uhore eheria maguta mau especially thufu wa mbere itherukia ria mbere ni riremaga kunywika hari waugaga ni ona ni guitanjitaga to nginya wite thufu ucio wahora kiguta kiu gikeeraga giothe no ukieheria koguo thufu uyu waruga muingi noguo gukora no unyuage ta mai ni mutukuga no unyue ta mai no wikire nyamu cigwitwo iria tukuga garlic herbs na ndui ukanyuaga kaingi na bado thufu uyu no kuteithia ta mai uria maguteithia by the way gukiria guthondeka higo cia no unyue tondu ni uraguteithia na njira ingiri no uraguteithia ona mahindi-ini aya I take care of an old granny but she doesn't want to eat beef or even and even fighting very violent even to a point of giving up hata kama ni kazi ni Magi from Kafete aroraga mundu mukuru mutumia mukuru na netwikite nginya riwe na fujo muno ndarenda kuria ndarenda gwithamba riu nginya Magi akaigwa no korwo ni wira uyu ni ngutigana nake thina ni atiriri sense ya nitakana kana by the gatire ya tondu ni karendako niyo ni botha hariko ona ni mundu ecirie mwana ni muhutu karigagwo reka amomberere irio kurake cia gwika ati okay senses ciambiriria guthira na niho nginya gitaranio gikukagira igwa gitaranio gikiura mundu acoka ata mwana niho house state iyo ni kuga atiriri agwitagwo Magi kiria ingienda wike ri caria kiria endete muno okay angikorwo endete nyamu igwitwo cururi okay enrich curu ucio wake na no nyende ahurire nigetha twaranirie enrich curu ucio wake curu uyu ri ndrenda ukorwo na nyamu cigwitwo ukorwo na calcium ni undu wa mahindi koguo ngwika atia ndikumuhe thufu njoke ndimuhe curu koguo nguhuthira thufu uria kuruga curu riu hau muhete indo nyingi muno ata rimwe ugacoka ugatuika ati aranyua kanuthu gikombe tukuririkana githomo gitu haria gwicana tukinyitithanitie wega ati angikora anywe nuthu gikombe ri na gaciko karia kanini ka maguta gaciko karia kanini ka uki ka nyamu cikathiagi nikaigana gikima nuthu gikombe ri ende mwikira tuciko twiri curu-ini ucio kau kaigana uguo na hinya ndarabatara uria muiki ugacoka ukona ni turabatara ngai uhoro twirirwo uhoro wa nerve mai maya andu twekure namo you see there are so many ways nyeni cio ona no uciikire ukugo ni ndaigue mucamo ona ndaracama oikorwo ari ndo mai ngiko ni ateire mucamo ri muhurere icio ndukende actually irio ciake cibatiĩ gũkorwo ci concentrated harĩ maũndũ mothe tondu na aya mararia ri mati handu makinyaga makaremwo ni kuria muno kuguo na tu tunini akuhota kuria ri tuikire indo icio ciena hinya icio irabatarania concentrate hau ni twakurira na most angikiremwo ni ciothe ni wega kuona nutritionist wana hau hanyo wana hau hao nigetha either ngikone aremwo biu a prescriberwo nutrient iria cikumuteithia hari maundu macio atararia umuthi Fita wanyina wa Fita ni atwikire mukari muno na namba yaku mathomere namba yaku mundu gutwario tukihinga okay gwiciria namba yakwa ni koragwo haria na ndigwiciria ni andu aingi matamioete koguo na ingi muimo umuthi ni ukumahe ni undu wa Magi okay 0728 705 901 0728 705 901 na gwiciria ciuria nyingi riu ni njoketie ugikorwo nduri wacokerio riu kiuria giaku WhatsApp gitume ringi gwiciria ni njoketie ciuria
nyingĩ cia arĩa maneka ũrĩa nawe ngũcokageria kĩũria ũkaigua atĩ nĩ ndaikarire mũno kũrĩ mũndũ wanjarĩirie kĩrĩa mũno wega mũno nĩũndũ wa gũikara tikwenda gũikara. Imagine ũkĩndiru na ciũria ngiri na nĩ ũgeragia na mawĩra marĩa mangĩ ndũngĩhota gũcokia na mũthenya ũmwe. Na nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ ũtũteithĩtie na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Namba ĩrĩa oro rĩngĩ nĩ 0728705901. Kĩũria kĩrĩa tũtanahota gũcokia nĩ agũcokagĩria wa mũtũmĩra na njĩra ya WhatsApp. Nĩ ngatho, niĩ njĩtagwo Helen Muthoni, reke tũrĩkĩrĩrie ro hau.